Nyumba imwe kuma guku kaunti-ini ya Kiambu na muthenya wa muthe tugakorwo tukirumanirira na rugano ruria rukoretwo rugithii na mbere guku kaunti-ini ya Kiambu egie ndititimukano ngucanio oro undu umwe na mutaratara kana mubango wa kuhagura kana uria urari ku wa kuhagura spika wa kaunti ino ukiambiriria gutharara na makinya ma kuuthatia na kunina magathii na mbere nginyagia muthenya wa umuthe. Muthenya ira ni turonire MCA 61 na umwe magikira thaini cia kuga oni meyeheria na ni marekia mutaratara ucio makiuga matiatariirio wega itumi iria ingiratumire Spika Ndichu akorwo akihagurwo. Naguo muthenya wa muthi tukanyitana na grupu iria tukumita kamiti kana grupu ya aikariri ite a kamiti itiganite thiini wa bunge ya kaunti ya Kiambu na matongoretio ni uria niwe munene kana niwe mutongoria wa aria aingi bunge-ini iyo. Mutongoria wa aingi bunge-ini ino ni Gideon Gachara MCA wa Ndeia. Tatwire ni mubango uriku mwinaguo wa kuhoreria na gutigirira kaunti ya Kiambu urugari wa guteti-ini wa cokali? Ni thengio muno na maundu macio mothe magikika tutingikorwo na uthii wa na mbere na njira iria njega, no kiria turenda ni thayo. Na muthenya wa muthi ndita mutongoria wa aria aingi ni ndaruguria kamiti iria yandikiire mieho yeri marua ikamera tucamanie muthenya wa gatano nigetha tukorwo tukihorohia thina uria ukoretwo wikuo. Ni ndakorwo ngita mu chairman wa kamiti ya park kana ya unyabara wa mathabu ma thirikari, ni ndakorwo ngita chairman wa ugima wa mwiri, na ndakorwo ngita chairlady wa welfare, na nie mwenyewe uthu nithu tugukorwo tugitongoria uiguithanio na miario ya kurehe thayo thiini wa bunge itu ya Kiambu nigetha tuhote kurutira Wanjiku wira. Hihi kamiti ino yanyu mugukorwo mukirora maundu mariku gutigirira uiguithanio ni wacoka? Maundu maria tugukorwo tukirora nigetha tukinyanirie uiguithanio, mbere nene ni tukwenda kurora thitango iria cirandikithitio ni uria uratongoragia thitango icio nigetha tucoke naguo tugite uria uracukagwo gwika mahitia mau, tukihote guikara thi nigetha tukiuranie ciuria, tukione thitango icio kana nima ni kinyaniirie ikiro kana ni maigirira, na tukiigue nake uria uracukwo uria agwicoka ciuria iria gucokia. No kiria kina bata ni giki bwana Gikunga ni undu uthii wa na mbere wa Kiambu itu ni ati ti mehia mothe matumaga uhure mwana, na ti mehia mothe mangituma mundu arutwo giti-ini. Na thiini wa bururi uyu witu na thiini wa assembly itu twina honge mwanya mwanya cia kurora kana cia gutigirira maundu ni maikara na njira iria njega. Koguo angikorwo ni hagukorwo na mehia, twina kamiti iria ingirugamirira kana ingirora itigirire ya kwamba ati mehia mau ni matuika maguthuthurio na thina ucio ni watuika wa guthira, na nigetha mwena wa thitango na mwena uria thitangitwo othe makorwo makiguanira ati nima uria ndiraugaga ni kurari ma kana ni ndona ta ndacokerio ciuria icio, nake uria uraingatagwo ri nima akione ati ndanakihamurithio. Ni thank you muno. Ucio ni umwe wa mutaratara uria woetwo ni atongoria aria a kamiti citiganite bunge-ini ya kaunti ya Kiambu gutigirira ni macokia thayo na uiguithanio thiini wa bunge ino, makiguithania aria marari na mutaratara wa kuhagura bunge spika wa kaunti ino na aria nao maracokire gukorwo makieheria muthenya wa ira. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.